Karangu wa Muraya Mr. Wonderful niarikia kurekereria ndumiriri ya Kieha, ndumiriri ya Maithori na ndumiriri ya Gucakaya. Kuremwo ni Kuhitha, Kieha, kigiriko ona maithori make. Na ni thutha wa mundu umwe, mundu wanakorwo hakuhi nake muno makiria gukorwo riu niarikitie kurwo ni muoyo wake. Karangu wa Muraya riri ari India kuria arathi na mbere na kurwo agitangikira Apostle John Paul riri arathi na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini kuu mwena ucio wa India. Niguo arikia gukorwo akirekereria ndumiriri ari agikiuga ati ngoro yake riu ni irainamite muno, ngoro yake ndiri na thayo ringi thutha wa gikuo kia mundu uyu, na uria ni mundu urari hakuhi nake, mundu mana interact nake, na mundu ona anagikorwo agigiteithiriria through wira wake uria agikoragwo agikiruta guku guo nenda-ini cia ukinyaniria. Na ngiguthomera ndumiriri iria Karangu agikorwo akiruta na mundu uria urikitie kuhuruka ni ati: My heart is bleeding, I am broken. Rest in peace, Faith. Cancer, you will also die. Iyo akiri ndumiriri iria Karangu wa Muraya agikorwo agikiruta agikiuga ati ngoro yake ni iratura, ngoro yake ni ikiri broken, ni akuite ngoro riu, na gukiruta ndumiriri agikiuga huruka horo Faith, cancer onawe muthenya umwe no ukarikia gukorwo ugigikua. Muiritu uyu uria uikaine ta Faith kuma county ya Embu akorirwo magicemania na Karangu bururi-ini wa India, na kuria muiritu uyu akoretwo akinyamarika ahingiririo bururi-ini ucio wa India thutha wa gukorwo agigithie guthondekwo murimu wa cancer. Na uhoro wa kumakania witikie kana urege mwiroreri, Faith akorirwo akirigitwo cancer mithemba 3 na iria nguikorwo ngigikwira ni cancer iriku na iriku. Na ni mwaka muhituku kuma riria Karangu wa Muraya agikorirwo agigikira andu hi magikorwo magikimuteithiriria kuona Faith ahingiririo bururi ucio wa India mwaka muhituku thutha wake gukorwo agirigititwo na kuhingiririo bururi-ini ucio ni undu wa kwaga mbeca cia gukorwo agikiriha thibitari, na iria ciakinyite mirioni 400,000 nigetha agikorwo agikirikirerio na gucokereria guku bururi-ini. Na riria Karangu mathire na makirikia gukorwo magigicemania nake, ni agikorirwo agikiingira rwenda-ini rwake rwa Facebook na agikiingira live ota mutugo uria kimenyerete hi agithia cemanie na mundu bururi-ini ucio wa India akihingiirwo. Ni akorirwo agikiingira live na magikorwo andu magigicanga muno makiria makimunyitirira muno na magihota gukorwo magigicanga nginyagia ciringi mirioni 1 iria yakikorirwo ikihuthika gukorwo ikiriha biru nigetha igikorwo igigitiruka na igigitigara biru ya ciringi mirioni 3.1. Na thutha ucio Karangu no agithire na mbere na ukihoya arumiriri yake magikorwo magigithie na mbere na gukorwo magigi support muiritu uyu uikaine ta Faith nigetha agithie na mbere na gukorwo rigitwo kana agikorwo akiuma thini wa bururi-ini ucio thutha wa gukorwo agikirigitwo. Na ndumiriri iria Karangu agikorirwo agikiruta riria magikorirwo makionana na Faith rita ria mbere kwari mweri wa 10 tariki 17 mwaka-ini wa 2023. Ucio ni mwaka muhituku kuria cemanirie nake, na ino niyo ndumiriri iria Karangu agikorirwo agikiruta. Hi friends, on Sunday, I requested you to support our sister Faith from Embu who have been stuck here in after being diagnosed with breast cancer, liver cancer and skeleton cancer that has consumed more than 4.1 million that she came here with. By the grace from Sunday evening, we have managed to support her with 1 million Kenyan shillings. May Jehovah enlarge your territories and heal our sister Faith. Please continue to support her through her sister's number. Sister yake akiuikaine ta Agnes Kariuki. Iyo niyo ndumiriri iria Karangu agikirikitie gukorwo agikiruta agikihoya andu magikorwo magigi support muiritu uyu uria uikaine ta Faith kuma Embu uria wagikoretwo akirihingiririo guku guo bururi-ini wa India, na uria wakiri na cancer mithemba 3. Ni ari na cancer ya breast kana cancer ya nyondo, liver cancer, undu mwe na skeleton cancer.
ici nĩ cancer mĩthemba ĩtatũ iria ciakoretwo inyitĩte mũirĩtu ũyũ na iria agĩkoretwo ahũthĩrĩte ciringi mirioni 4,100 iria magĩkoretwo mathiĩte nacio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio no igĩkorwo igĩgĩthirĩte na nĩ magĩkoragwo magĩkĩenda ũteithio mũingĩ mũno kuona kũrigitwo cancer mĩthemba ĩtatũ cigĩkoragwo cigĩbatara mirioni nyingĩ cia mbeca na nĩgetha akĩrigitwo na agĩkorwo agĩkĩhona. No rĩu ndeto yake hana ndeto njũru nĩ atĩ rĩu Faith nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩhurũkio nĩ Mwathani na agĩkĩmũhurũkia ruo ruothe na mĩnyamarĩko yothe ĩrĩa arathiaga na mbere na gũkorwo agĩnyamarĩka nĩyo. Na thutha wa Karangu wa Muraya gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri na kuga atĩ rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩhurũka kana agĩthiĩ ũkiri-inĩ, arũmĩrĩri ake mafans ũndũ ũmwe na arata ake nĩ makorwo magĩkĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria kuona rĩrĩa wanakorwo ũthiĩte rũgendo na mũndũ ũkamũteithĩrĩria ona ũgagĩkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene ũgacoka ũkaigua rĩu ndarĩ ho nĩ arĩkĩtie gũkua, mũndũ nĩ aiguaga orĩtwo nĩ hinya ona agakua ngoro mũno makĩria kuona Karangu nĩ ararĩ na hope na wĩtĩkio mũnene mũno atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ angĩragĩkorirwo agĩgĩ-survive ona thengia wa gũkorwo anyitĩtwo nĩ cancer mĩthemba ĩtatũ. Na kũringana na mbica iria tũrakĩona Karangu nĩ agĩkorirwo akĩonania wendo mũingĩ kũrĩ mũirĩtu ũyũ akĩmũhengera irio akĩrĩ kũu ũguo bũrũri-inĩ ũcio. Na imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ magĩkorwo magĩtũmĩra Karangu cia kũmũmĩrĩria nĩ ta mũndũ gwĩtwo Julius Gĩcinga gĩkĩmwĩra my heartfelt condolences to you and the family. Rosemary, it is well, take heart Mr. Wonderful, my deeply condolences to you and entire family, rest in peace Faith. Serene Josh, Rip, shine on your way. Kate Blessing, rest in peace. JM the Apostle, woe is so disheartening. May she rest in peace and comfort to their family. Muraya ikimwira Karangu Muraya, at this point you need a therapist. Rest in peace Faith, shine on your way. Lucy Kamau, she fought a good fight. She has finished her race. Rest in peace Faith. Grace M. Jero, Rip Faith. Blessed Agnes, Jehovah, it is well, sir. Your efforts will never go in vain. You are a royal priesthood and a holy nation, man of the people. Urban settler, condolences to the family. Mundu witwa Godfrey Kipruto, my condolences. Governor Mwigi, may she rest well. Mundu witwa Mogaremo, let her rest. You did your best and it is at this rate, I think you need a therapist. You are going through a lot. For one person, you find a peace. Jake Wamae, may Faith rest in peace. Abigail Imayo, she fought a good fight. The race is finished. Rip Mama. DJ Patty K, rest in peace Faith. Linda Wajiru, condolences to the entire family and friends. Miroreri issue akiri cia ndũmĩrĩri iria andũ magĩkorwo magĩgĩtũmĩra Mr. Wonderful Karangu wa Muraya thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri atĩ rĩu Faith nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩhurũka ona thengia wake gũkorwo akĩrĩ na wĩtĩkio mũingĩ na akĩhopa atĩ nĩ agũkorwo agĩkĩhona. Na haha ũguo tũgakĩona andũ aingĩ nĩ maragĩkorwo magĩkĩra Karangu hihi nĩ arabatara gũkorwo agĩkĩona therapist, mũtarani mwega, mũndũ ũngĩkorwo akĩmũteithĩrĩria nĩ tondũ nĩ agĩkoragwo akĩgerera maũndũ maingĩ rĩrĩa agĩkorwo agĩgĩteithia andũ, na hihi ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa mũringa igũtha inene mũno mũno makĩria kuona aragĩkorwo akĩreceive ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ arĩ bũrũri-inĩ wa India magĩtwarana na Karangu na mũndũ ũĩkaine ta Apostle John Paul rĩrĩ onake akĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio akĩrigitwo kuona nĩ akoretwo akĩrĩ atakĩigua mwĩrĩ wega thutha wa kĩndũ kĩũĩkaine ta kidney ĩmwe yake gũkorwo ĩkĩimbĩte na gũkorwo ĩkĩmũtoria, no tũgakĩhoka Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ magũgĩkorwo magĩkĩagĩrĩra. Ona gũkiuma gũkũ gwa Gikũyũ Flavor Media tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Faith, ona tũgakĩhoya Ngai arothi na mbere na gũkorwo akĩũmĩrĩria ngoro ya Karangu na aromũhengera thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Mwĩroreri ngũmenyithia atĩ macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngũthi na mbere na gũkorwo ngĩkũmathĩra mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngũhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩra gũkorwo gĩ-subscribe ha Gikũyũ Flavor Media, ũhihinya notification bell na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo kĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.